Kawe hithete. Haya. Hadamu. Kareira itunda rira ndagukanirie. Riu kuma hindi yo. Niguo mamenyire twende. Mejaga. Mejaga. Ona korwo matiamenyire ri. Kira nyonaga rimwe ndi uria tungitua ri. Korwo matiarire itunda ri. Ero bashaja boka. Ndo ni ndingioka wira. Kama ke wewe ni wetu tuko pamoja. Good morning na niye tetagwa mudhoni wake Romba. Good morning. Happy New Year, Happy New Year. Haneke hejo original na gori akiuria tiriri. Happy New Year. Oh my goodness. Happy New Year. Happy New Year. Netoga idhania netogo sanitize. Happy New Year. Let's sanitize. Hey, todo ndio kora toraga. Waigua. Ndio kora ndera toraga. Uno to sanitize. Mamurimu ni uguthira matwanjiririe makuhaga. Ni uguthira Ngai ni guteithia. So far Ngai ni guteithia. So far so good. How are you? Reke ngwire. Ni urarugirie mwaka wega. Mwaka ndarugia. Keo sanitize. Reke sanitize wega nene. Todo kwanza we mwaka muthiru ri. Ndio todo onaga hana atia. Utangerio ndu ina njira. Happy New Year. Happy New Year. Ngai ni akumenyerere. Wega. Wow. Na rekija mbegu. Mwaka thithwithia. Urarugirie wega. Ararugia wega. Warugeirie ku. Nuguno ipasi tho kwaragia turagia na ndu ku uguo. Twakiria mundu hake nja. Na mwaka gutirare baruti. Gutirare. Twakiria mwaki mundu hake nja. Mundu gwake mucie. Okay. Ogakia mwaki hau nja. Ukahingura gatirisha. Mwaki wonaga ugakana uwe kuria thiini. Twarugeirie mundu nyumba gwake. Thuguno yothe. Na mukirogia wega. Na tukirogia wega. Na gukeinwo. Yes. Mundu hake. Ara makanjire bora magakwea. Na tukeina wega tukiwa mwaka ni waruga. Na ugacokeria Ngai ngatho. Ni Ona nini ndakena ni gukuona. Yes. Ndakuona muthenya wa muthi mwaka wa 2021. Yes. Mwaka ucio wina thiko ithano. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu macio na gukumenyerera na kwendithiria mwaka mweru mwega wina irathimo cia Ngai. Ndiatumura kanua haha na korwo ni gitambanio kana uri ukwenda kuga uhoro ri wothe ugokorwo naguo ugakorwo na favor ya Ngai. Koguo ni ndakwendithiria a very happy New Year 2021. Na ndio waje ku discuss horo cio ri. Reke njoke hariwe. Niguo. Ni ndakwendithiria mwaka mweru mwega wa 2021. Thank you. Atona tukiaria guku uguo ri. Ngai akuhere kwaria na mutwe. Tonjaragia na manioro. Mwaka wothe tuge ri mwaka wothe. Na kuhe veve ya kwendeka. Amen. Kwendeka ni andu no kwendeka ni Ngai. Amen. Ngai. Toti kwenda gwitu. Ni kwendeka andu kiundu gikauma na kou. Ukora ni urario gathikiririo. Ukona Ngai nake. Awikirige itata ria kirathimo. Andu magaguthikiriria. Amen. Tuthiete uguo ri. Tumagucokeria Ngai ngatho muniki. Ngai ne Ngai hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ne Ngai. Ni Ngai. Good to see you. Urare koira. Atiriri. Handu thiku cia hingicanire. Hingicanire ko. Thigukuri. Thiguku yari ya kiria. Ya Friday. Yari ya Friday. Tondu ni ndeiguire atiriri. Ni ciahingica andu matiamenyaga Saturday niri. Thiguku niri. Niye ndiraugaga twi Sunday ndiharirio na guthie kanitha ira niye ndaigua weri juma ugo ndero muthani kiureka guku nduhingurira kameme urero ne ndiraina guku ndirerwo weri mwi guku nau na muraragie na wa mucie wa Kenyari studio ando muraje weko gethe studio raija na ndagika ta ici turare nao wa mucie wa Kenyari orero wa mucie majeria hamwe wa mucie ne kiaraigaga muraragia riri muraragia ndeto cia kuhenjo na thuri angi no atumia mangikiruta wira ucio turaiga
mundu raria ndeto cia andu aria angi cia thuri aria angi ndamenya no inyo mwena mucio wa Kenya ari ni mukire na kiria atumia matinge kiurio uratuika kihejo ni kiega anga ciana ri ndio niki anga no anga aratigirwo ciana riu ni wa mucie wina ndeto icio no nake wa mucie ndiramenyania maundu tondu oira wa mari ni mwana uriku nie ndirarera githaa giki turaria naye karigo wa mucie ndanyitaginage guku nake wa mucie no nginya arorwo onatiga mathaa miaka iyo miaka iyo ri ona miaka iyo ri ati wina mwana urarera ri tokorwo tunyitagira guku riu mwana kuratwekire ni kiega agikorwo nginya ciana cia ciana ciaku othe ni ahiku nake wa mucie ararugama haha akarugama na maguru make meri akiugaga ni ahunjagia araigate Isi tingerio ni arume. Isi tingerio ni arume. Akiuga. Ora hujetie. Komesa Legion yothe. Arekia na Saharan countries. Aje shabanio. Ndo gate ni amucie gutiro ingemo. Tondu ni mutumia. Mucie akirira marua. Ro ana atumia. Ucio atingiri mutumia turakiurania ki. Na niguo wira wa. Ithe to mutumia ucio ri. Ithe twathire kurehera muhahe shaitani nyokeria kuria mena Adamu. Hivi kwira shaitani hai. Shaitani nomia. Makiro maitunda. Makiro maitunda. Ogwa ndugo shaitani. Wa mutumia thira kwa yaridi hawe hasa. Kogwa mundu wa mbere. Mundu mutumia ari shaitani. Ari shaitani. Mundu wa mbere kwa rio ni mutumia ari shaitani. Na shaitani. Mutumia ona itunda hari eri. Shaitani ndagithia akireta ngoci uguo agatua shaitani ria kwa tondu rakiurio riu ni nyoka hindi iyo nake wakanyugire nomia atwenda switi shaitani ka komi uguo ri shaitani ka gira mutumia akigira githe akigambia ikaika nake akiruma ureciria matuheteirie atia na riu wewe kumbijana na mutumia urandirikija na shaitani live no urondaigua ngikuria atiriri nie kainde na thura kumutwe nyajia kubishana na mundu maratindika discuss na Lucifer Makereha pudding. Nada kiuga atiriri ha maundu mandigo tindana nake Gana ndeto cia atumia ri watho icio ukihiana atia digo tawa ni tikina problem wewe waroka ni bata ne gago ona atakire kigenyo kingiigagirira itingiigirira ona ungitinda ukiigirira mundu kigenyo aria ndeto cia andu uri okwaria ukiiganira hau kigenyo gicambanagia niki kiebandika na githe no anga waga guka ne ndaga guka ona ndahingicwo muthenya umwe na ni matha thikũ icio cia hingicana no ni ukiharurukire wega kiharurukire wega ndakiuma wega gathakega nokira tene wega muno na wahura nguo vathi gacati kega getagwo Tommy Hilfiger niguo getagwo Tommy Hilfiger na gacati gatheru muno thank you ona thikũ ici ndũrandekia ki design mwaka mwerũ ndirakorekia rĩu ndũrandekia na rĩu karĩ ũguo ndienda mwaka ũũrĩre ũndũ ũgwĩka nĩ rĩrĩ thikati yo rĩ ndĩgaikũrũke rĩngĩ ndaihu muno ndĩgaikũrũke rĩngĩ rĩu ikare ũguo nĩgũkiunwo nĩgetha mwaka ũyũ rĩ tuonera maũndũ maku megwĩka kana maũndũ maku nĩ megwĩka nĩmakwagĩrĩra tene tondũ nĩ ngũhoyagĩra mũno rĩ na kũgeria gũikia ritho ũguo koguo nĩ ũhoyaga ũkoiga atĩa niĩ ndihana rĩrĩ niĩ ndihana mũndũ wa gũtua nĩ arahoya na ndĩrahoya ũroiga atĩa ngauga mwathani mwaka ũyũ wa 2021 mwathani ona irio ndĩrahũrire ndĩratue maru ngauga mwathani ndeithĩria wa kanyuge wakwa thondeka mahoya ũroiga teke atĩa mwathani ndeithĩria wa kanyuge wakwa
Tau tutigotora kamemeri akakiuga aumire na kindu aumire na muthu wakameme na re muthuri ona go akiuma na kindu egutora ainaga ri akauma na muthu hoete muno ira imagine dai koma na iho heithire one tukahota riu kuhe andu uhoro hau ni hega na turu na mbeca na ni ndiraiga na ri mwaka uyu atumia ko no mwocoke na ari umwe acoke ndo na mundu ni agwaga bafu one ukagario gukuthi kuhingura mucumari nginya wa bafu ukaremwo na ari umwe na korwo no majangwa ri oria guguikara majangwa koigwa ni ndirakwendithĩria maundu mega no na wewe mundu wa bata riu ka thogo no yete kurathi atia arjokni njukirire wega maraiga atia no gathe no mutumi uguo gathe nake ndie nikiekire mwaka mweru mutiaga maundu gutiagaga nginya goroki thoko njiguire thaa kenda wai nirikunjuraga aya no magego mathina wa magego maria make aya na no igego ri ruo muno na rituraga utuko niguo rituraga hage utuko no hindi ria angi athiete thibitari ri ni akurirwo no akurirwo riria ritari rio aya tondu athiri akihutia ni riri na tirio na igego kumenya igego ri wagirwo korwo we straight ndo akorwo rira ritari rio ni hiuka moja kwa moja ukamukure no sine rigu si tumenye problem irokira okay no ni aretiga guthie thibitari to ahota gukorwo ningire ringi ritari rio twaigira gucira hau uguo kambe twa andu maiganona mutumia yake ni ukite twamwira riu haha uria tugwika ni kurora hiuka haria kanua-ini turore kanua athamia kanua tathubana niguo tumenya ni ririku ithie tumenye nigetha riu ndagathie kuhutiria ndagitari igego riria ritari rio Leu nani ere? Diaga mucumari wa inji cigana? Wa inji thatu. Ukaringa no ukari. Leu haria kugira mbuto menyaniririku. Nirio. Magego mothe ri mari ena muri ena magego mugwanja. Mari ena mukanu. Ngai. Acio na ndakire mwega. Athamia kanu ugo tamamba. Athamia tamamba. Ndathingite ria mbere. Haria kugira mbu ni ho ngumenyanirio. Ni ukomenya no nginya uringi ugo nigetha igwe thithi. Kana ruo. Iraringa kang. Agi ningite kang. Wena gloves kana no kuhutia ukamnu ni mana akonia Shit mundu agwikirira kindu kia goro twaringa igore ho itakinyetera mugwanja twaringa twaringa igego auga wai ne hau hakuherume mucumari ndamwe ndugatumia kanua butheri reherangi nigetha tiga mwaro turi make nigetha ndakariganirwo nigetha atwara ndagitari ne kwira ndagitari ni riri hakerangi athamia kanua nena magego maiya na kanua ena mugwanja na ni undu waruo ni akuriganirwo kwa twahakarangi ri ndagitari no kuona na hake karangi ni wagaka ona mugiethire GV ona ika GV ni kega tuonia rangi wa riri wa kwandika na karamu wa ciana cia ni mwega haya ndoya kaburaci atobokia ndatobokia githie kuharukia hare igego-ini riri hare kali wega akare ni uma kali roga gavetie gaka kaya mukeria wathi uyu atia wathi uyu atia ngatheti ya Thuguna Express wathi uyu atia ino ni guthomwo riu nike nya ni matha magego ri ni madirage namo ni macokera kugutha kanga akimenya ni ririku ni thie wiro ya ndirathie ndathoma ha na ni January 2021 na ngatheti na kamundu ni karetekerire gucoka gatekera gucoka ri ithe titi wira ithuothe rutu andu mathie wira ungi andikitwo ha mbere wega muno hakandikwo headlines hakandikwo tumia kawathomeire ku haya ndwariria mwanake ndomiriri yake na gitio tumia gakuyo ri kwira kangata agata kia hekire no kuma athie gatheti ona tutionaga mutire manya mutikora gatheti korathi atia kangatari akandika tumarua nego tuikaga twatwarwo mwanake
Gavana kinigane othagĩra kĩraiko. Ona nĩ handĩke harĩa Cap 16. Othagĩra gĩthukia. Gavana ake nĩ kwende ugĩte ũguo. Kana twande thoma harĩa ũkĩkĩanda rĩ. Akandĩka tũmarũa twa mũnene. Handũ ha twarĩre mũnene rĩ. Kamba kũne andũ mathome. Nikio gakuwa rahiũkĩrwo. Nona hau Cap 3 rĩ. Ona ũrĩa nĩ mũrakaru. Mheshimiwa etagwo Mwathi. Tona kene andĩkĩte harĩa kĩanda. Igua gĩkĩ. Kagata weri. Ndarai na namba ya mũnene. Niko igua kĩnegenio arorio athomaga gĩake. Gakuwa hatirĩ na thĩna. Gavana rĩa kwenda kũrio kana nĩ gĩthi. Senator nĩ agĩthire. Gavana nĩ kwenda. Gavana wake nĩ kwenda kũrio. Senator wake no atogaga. Eto no we gavana wake. Ni. Magĩtwarane. One ũrĩa kũhana. Wathi na thutha. Maũndũ ma ciaca mahana ta mathira niĩ ndahiũka na harĩa thutha. Andĩkĩtwo kĩmbeca ciaku. Haiya. Ona citiandeithirie. Haiya. Karĩ we mũthoniwa. Haiya. Mwanake wĩtagwo Kĩhenjo kũrĩa na Rumoro rĩ. Kwĩra kanini kega. Nĩkĩrekire. Amwetega mũno. Kanini kega. Akerwo atĩa. Kĩmbeca ciaku. Ona itiandeithirie. Karĩ we mũthoniwa. Haiya. Mwanake wĩtagwo Kĩhenjo. Na ndĩra gũtuĩria nĩ waku. Nĩkĩ marorania. Kwĩra kanini kega. Rĩu mwanake akĩaria rĩ. Agĩthiĩ thoni. One araracagia. Athiĩ thoni rĩ. Kanini kega rĩ. Kĩũ mũndũ. Mena mũnene wake wa CDF. Makĩmũikia kanyamũ. Makĩmũikia mbũri. Makĩmũikĩria na mbũri. Mbũri ĩmwe. Na kĩrĩkia na mbũri. Ya bibi. Ya bibi. Tondũ mbũri nĩ ngiri. Mbũri nĩ ngiri nyanya rĩ. Makĩmũikĩria ngiri 10 na ngiri 2. Ciagĩtwara mbũri na bibi. Tumatare bibi. Bibi cia ngiri 2. Rĩu nĩ irebe rĩa bibi na ngiri 8. Makĩmũikĩrĩria. Eto nĩ mũrata. Rĩu thĩna ũrokĩra kũ? Rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ. Kamũndũ gakahetwo Kĩhenjo rĩ. Ngathiĩ kwaria maũndũ matarakenia au. Kanini kega. Aragetia. Kĩrĩa karutĩte. Kĩrĩa karetwo rĩ. Karetio. Haya. Nako kena kĩndũ. Karacangithia. Rĩu mũndũ ragateithirie mũno rĩ. Nĩ mũndũ enda gũkarũgama 2022. Kĩethi. Ndirathiĩ gatagatĩ niĩ. Gũthiĩ ũkĩngũnjĩragĩra ũrĩa gũikaire. Ũhoro nĩ mũingĩ mũno pande ya Thũgũno Ipasĩ na ngathĩti-inĩ. Na rĩu rĩ. Yes. Harĩ kaũndũ keragwo tenda wema. Nenda zako. Sio kuimbia mtu. Nĩtũgũtarĩria ũhoro ũcio. Ya. Tuna ngũĩ ũhoro. Haya, waiga atĩrĩrĩ. Nĩ ndakora kĩũndũ ũthomeire ni na nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩho. Shaitani rĩ. Shaitani. Nĩmekaga atĩa? Shaitani rĩ. Obwo ũyũ obwo rĩ. Adamu obwo. Gĩtheke obwo rĩ. Ithe gĩtikara kuu kĩmboekete. Kĩniginĩte ũguo. Kĩniginĩte ũguo. Mwathani ũgakora gĩkĩmboeku. Ũi akĩona mũndũ ũyũ mania gũthia. Arabu anga matiahotanaga na mĩthige. Matiahotanaga na huko. Na hiti matiahotanaga. Mwathani akĩona kĩmũndũ gĩkĩ he kĩndũ kĩratigia. Nĩguo thire akiuga kũruta rũbaru. Kĩigua kĩngĩkwo atĩa. Mwathani ũyũ rĩ. Agĩkomia. Agĩthagathanwa. Harubaru-inĩ. Kĩmuoyo. Rũbaru agĩcomora. Kĩarĩ kĩgonia. Kĩgonia. Agĩkĩgonia akĩrire koma. Kũgonia na gĩthũngũ nĩkuo gwĩtagwo telepathy.
akioya gatho gathanwa akiruta robaru ndukicomoka shwa nducomoka guo ngigithondekwo wega koguo Adamu mwena umwe ndari baru ciothe hena rumwe ruraga okay na na mara atumia ingiri ndikane baru ithatu ciagaga hahutiro-ini ukarigwo riu tuingimanya uria hagithire aya akiombwa githondekwo wega akirekererio kimundu gigitururira ngai akimenya kumbe thina waku uma bebe thina waku uma bebe magikirekereria riu me mugunda-ini wa Eden mugunda-ini wa Eden mathiago matigũgĩtũmana tathi rore thwarige hana atia nake muikia kirwa atiriri tathi rore kana mbwe ni iraria wega akamwira mbwe ni irethwa tolmeri wa indo ciothe ni ciao maciathage tathi rore kana gacaũ ka ng'ombe ni karonga kamurehera riboti akora ka ng'ombe ri irongwo ni gacaũ ka huria agacicokania uguo we onga hau no raci control ata mure mwahiukite uguo ri ndie nä kä athiäte marä må cemanio na ngä rä ikå rå kä te na kå rä a kä anda ikå rå o guo nake rä u nake må ndå å gwä two iva rä twamä kanya kangä thä tie å guo ndå gå gå tirä mä kanya nä tå rwara gå kethecithä tie å guo hiå rä tie å guo agä oka agä cå thä ria caitani å guo agicuthiria caitani uguo thiini wa nyoka kindu nako kanyoka koguo nyoka ni kindu kiuru kugucitania ri thiini wa nyoka aingirite thiini wa nyoka hindi onake ri nyoka ri ikinira madamu ritho uguo agiciria ati ni gustand hindi onyite gatunda atia nake iva ri agioka nake akanyoka tito uguo nomia akiromio itunda ria ria kananitio akiromio na nä rä o rä akananätio akiritwo mutikare itunda rä rä gatagatä-inä agätua mbåra matå atua mbåra matå aromio rä gå tirä itunda rä a gatarä rä haya akimenya haya kaä ndä rakanagio rä rä a rä ega rä u nä kanua mbä rä u nä må thä areta mbä wea mbä nake caitani rä nä arahå ra å guo akiuga rä u nä kwahingå ka rä u kamwä ra mbä å kä te rä ndä no mara caitani handå mara nau na iva ka å guo rä rä nä rä o itunda mä kunoki nä ona njä caitani hä ndä yo kwari å guo kunoki mimi na kusho mzee wako aya aje pia yeye aume baitimiri Adamu agikinya na ona ria gwiciria iva kenyita gatunda kare akiroma akirikia kumeria uguo ri agikia iva ritho aya kione ndithi uyu nake akigarura ritho akiona njamba ndithi mbere yo ndakuona akiribate tondu akiruma ri aikarite o nona aikarite o ona ndithi iva kimwira atiriri ta wigarure kigarura akiona we ndithi piu caitani ri karathika gĩturureire kagaragaria hau ũguo cindo rĩu makĩonana atĩ makiuga atĩrĩrĩ meohe maigoya ndĩthĩ ĩno rĩ tũgwĩka atĩa reke tuohe maigoya makĩoha maigoya wega makĩoha macoyo ũguo makĩoha cama ũguo magĩthiĩ kwĩhitha ngai ndagoke rĩu ngai agĩũka nĩguo oragia atĩrĩrĩ we kaĩ wehithĩte Adamu kaĩ ũrĩire itunda rĩrĩa ndagũkanirie rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mamenyire twende menjaga rĩu onakorwo matiamenyire rĩ kĩrĩa nyonaga rĩmwe ndi ũrĩa tũngĩtua rĩ korwo matiarĩire itunda rĩ ũrĩmacanjamũka ndũĩ niĩ ndingĩũka wĩra ũtangĩakĩmenya
niĩ ndingĩrigwo na thita tigarĩte na mathaa ũkĩmenyithio nĩ Equity.